tondu uhoro uyu wothe urarehetwo Gathoni wa Mucomba riu ni aumbũrania mayothe ĩgiĩ gĩtũmi gĩa Gachagua gũikio nja na gĩtũmi kĩa mbara njerũ riu ĩrĩa ĩronekana kũrorio kũrĩ Kĩharũ MP Ndindi Nyoro. Gathoni akorirwo agĩikara thĩ na kwĩitũrũra kũrĩ Koigi Investor kũrĩa akorirwo agĩtarĩria what happened, kana nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire Gachagua akorwo agĩikio nja. Gathoni agĩkindĩra na kuga atĩ mbara ĩno ndĩkinyĩte mũthia tondu mũndũ o wothe ukugeria kwĩyumĩria in the mountain nĩ target ya President William Ruto ũrĩa ũrageria kũnina atongoria ta aya nĩguo akorwo akĩgwatĩra ũtongoria wa votes cia the mountain wona nĩguo akinya kũrĩ gĩtama gĩa 2027. Gathoni augĩte Gachagua kũrũa mbara ya njohi gũkũ Mount Kenya region hamwe na gũcokanĩrĩria arĩmi a kahũa na macani nĩ maũndũ marĩa mangĩkorirwo magĩtũma abangĩrwo mĩbango ĩno ya kũnina ũtongoria wake, kuona president ndarakĩenda mũndũ o wothe ũrageria gũcokanĩrĩria andũ a kĩrĩma. Gĩtũkũrora mbara ya president witũ na deputy rĩ uyu mtu wangu wa mkono kwathire atia niĩ ndũĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩrakaragia William Samuel Ruto gĩkamũkarakara haha akarakara biũ nĩ ũkĩaria ũhoro wa kura cia mũrima. Angĩona mũndũ nĩanjĩrĩria kũgĩa na ka following kĩrĩma, nĩanjĩrĩria kwĩyaka kĩrĩma, nĩanjĩrĩria kũgĩa na karĩtwa kĩrĩma, anjagia kwanũra na nĩ arĩ wĩiru na kura cia kĩrĩma na nĩetigĩrĩte mũno gũtikanagia mũndũ ũmwe ũgatha kĩrĩma kĩrĩma kĩmwathĩkĩre. Njũria nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Nĩkĩ? Nĩtwarĩ na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro nĩtũmwendete kĩrĩma-inĩ na agĩthiũrũrũka nĩkĩ kĩratũmire tondu twaiga tutikaria uhoro wa kiria marorania ri niki aroria Ndindi Nyoro. Ndindi arorio tondu nionekania ni kamwana kanini na ni kamwana kagajia kwiyukiriria ni kajia kwiyakira riu no mwaka karingwo. Gathoni oragio ki hindi yo Ndindi wa Mucomba oragio ki kwaria ma nie njuragio ki niki ndi Nairobi ino kwanirira niki ndi no kwanirira wanagirira niki ngiurio nie Gathoni kairitu gaka gatari kindu tigo makuo maya